Rugendo rutari ruraihu kuma tauni ya Kitale ni muciĩ wa mundu kĩũmbe wa nyamu o ũndũ ũmwe na mĩmera ya ũndũire runyanjara rũrĩa rũĩkaine ta rwa Kitale kana Ndũra Park. Thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tũratũngwo nĩ ũthaka wa nyamũ ta mĩrũthi, mĩcongo ya nyamũ na ngerekano cia kĩrĩkanĩro, mĩtĩ na mĩmera ya kĩndũire gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. No ũthaka ũrĩa mũnene makĩria na ũranyita maitho nĩ wa mahiũ marĩa marĩ kĩeni-inĩ gĩkĩ marĩ na mũmbĩre wa mwanya. Ndũra wa Kaibũri, mũthuri mwene mũciĩ ũyũ, aratwĩra nĩ wendi wa ngoro yake gũtungatĩra nyamũ na makĩria iria cirĩ na wathe na iria cirĩ ũgwati-inĩ makĩria wa gũthinĩkanio nĩ ũndũ wa mũmbĩre wacio. Rĩu niĩ nĩ nyendete mũno nyamũ na nĩ ndĩciguagĩra tha mũno, na igĩra andũ atĩrĩrĩ, mũngĩthiĩ kũndũ mũkore nyamũ nĩ iratecwo, mũtigaikare kũu gũthiĩ ũkore ndigiri ihũrĩtwo irarutithio wĩra mũritũ na ina majeraha ina ironda, ũmenye andũ a kũu nĩ akatiri. Ndũra araririkana mĩaka 12 mĩhĩtũku rĩrĩa arĩ hakuhĩ kwamũkwo nĩ andũ a itũũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa kwanjia kũrera nyamũ cirĩ na wathe, makiuga nĩ akũrehereria itũũra kĩng'ũki. Andũ mokire ta majirani akwa makĩambĩrĩria kũnja, nyamũ ici watũrehera nĩ igũtũrehera maũndũ, na nĩguo kwambĩrĩirio mbura yacererwo kidogo, ũkona athuri nĩ moka, Ndũra twehererie nyamũ ici nĩcio iratũma mbura ĩrege kuura. Wona gũgĩokire radi ringe mũndũ haha weragwo nĩ ũndũ wa nyamũ iria cia Ndũra. Matukũ magĩthianga na mũciĩ ũyũ ũkĩambĩrĩria kũgucĩrĩria gendi, nĩrĩo aikari a itũũra rĩrĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria kĩroto gĩake. Ũmũthĩ ũyũ nĩo mamwĩtagĩra nyamũ iria ciaciarwo cirĩ na wathe, nake akagũra na gũka kũiga gũkũ. Ũngĩkorwo wĩna nyamũ ta ĩyo ũnjĩre, no ũmĩhũre mbica ũndũmĩre, na wandũmĩra nĩ ngũkwĩra, tondũ kũrĩ ũrĩa mabu ũngĩtũngĩremwo nĩ gwĩka atĩ nĩ gũikara naguo, tondũ ũngĩkorwo nyamũ ndĩngĩhota kũrũgama, ithuĩ twendaga mũno nyamũ iria ihotaga gũthiĩ igakinyĩra nyeki, na tũgoka tũkeiyĩrĩra ithuĩ ene na tũgakũhe tũbia twega gũkĩra tũrĩa ũngĩendia ng'ombe ĩrĩa ng'ima. O mweri Ndũra nĩ arehagĩra nyamũ ici ndagĩtarĩ wa gũcirora na gũtigĩrĩra nĩ ageria gũkinyanĩria motungata macio. Na ĩtungatĩrwo, ĩheo irio, ĩkwo maũndũ mothe ma ng'ombe iria ona iria wendete mũno iria ikũheaga iria, ona ĩno ona ongorwo ndĩkĩkũhea iria kana nĩkĩ, no nĩ kĩũmbe kĩa Ngai. Ingĩenda tũkorwo tũrĩ andũ matĩĩte ciũmbe cia Ngai. Akiuga atĩ Ngai nĩ athire mũndũ amenyerere thĩ nĩgetha nayo ĩmũhe ũikaro mwega. Ndũra aratuonia mĩtĩ ĩrĩa ahandĩte ya kĩndũire na ĩrĩa akoretwo akĩhũthĩra kwa ihinda gũthondeka ndawa cia mĩtĩ. Arwaru akwa a kanca ndiũĩ kana mamenyeka nĩ aigana, nĩ aingĩ mũno, tondũ thondekete andũ makĩria ma mĩaka 12. Na nĩ mwaigua ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ndarĩhia mũndũ ndururu ona ciringi kana kĩ, ndĩmwĩraga ongorwo nĩ wahona thiĩ wĩre Ngai thengio, na kĩrĩa ũkwendaga kũhe thiĩ caria mũthĩni itũũra-inĩ rĩu rĩaku ũmũhe kĩndũ kĩu. Ndũra arauga nĩ ekĩranĩire ngirimiti na rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ KEMRI nĩguo gũthuthuria wagĩrĩru wa ũrigitani wa ndawa ici iria athondekaga cia mĩtĩ. Ndũra aroria mũingĩ kwenda na gũtungata nyamũ o ũndũ ũmwe na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, amu ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.